Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo David Mbũgua, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na Bible study ya Gĩkũyũ. Ndĩrakũnyita ũgeni mũno, mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa rĩtwa rĩa Ngai. Rekei tũhoe. Twĩna ngatho Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watũkinyĩria. Tũrenda kwĩruta ũhoro wa rĩtwa rĩaku. Hingũra meciria maitũ na ngoro citũ na ũndũ wa roho waku mũtheru ũtũme tũtaũkĩrwo nĩ ũhoro wa rĩtwa rĩaku. Nĩmo mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Ũmũthĩ ta ũrĩa twoiga tũreruta ũhoro wa rĩtwa rĩa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩbatiĩ kũheo gĩtĩo tondũ nĩwe mwene hinya wothe, nĩwe watũmbire, nĩ atwendete na nĩ arĩ kĩhooto na nĩ atũhonokirie. Rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩarĩtie ũhoro warĩo thĩinĩ wa rĩathani rĩa gatatũ. Naho hakoiga atĩa? Thama 20 mũhari wa 7. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ gũkorwo Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Ngai nĩ arutĩte Ayahudi ũhoro wa kũhe rĩtwa rĩake gĩtĩo, na mũndũ angĩaimire rĩtwa rĩa Ngai gĩtĩo nĩ aherithagio. Thĩinĩ wa Lawi 19 mũhari wa 12 hatwĩraga atĩa? Ona ningĩ mũtikanehĩte na maheni mũkĩgwetaga rĩtwa rĩakwa, ũthahie rĩtwa rĩa Ngai waku, nĩ niĩ Jehova. Wathoma Alawii 24 mũhari wa 16 naho hakoiga, onake mũndũ ũrĩa ũgacambia rĩtwa rĩa Jehova ndarĩ hingo atakoragwo. No mũhaka kĩrĩndĩ gĩothe kĩmũhũre na mahiga nyuguto akue. Na rĩrĩ, ona mũndũ wa kũngĩ-rĩ, no kũragwo akoragwo, o ta mũndũ ũrĩa ũciarĩirwo bũrũri wanyu angĩcambia rĩtwa rĩa Jehova. Gũtirĩ handũ Bibilia ĩtĩkĩrĩtie mũndũ acambie rĩtwa rĩa Ngai kana ahũthĩrĩrie rĩtwa rĩa Ngai kana arĩringe itherũ. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩ, ona rĩo nĩ rĩagĩrĩire nĩ kũheo gĩtĩo. Gĩtũmi nĩ kĩ? Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 45 mũhari wa 21 na 22, Isaia 45 21 na 22, hatũtaragĩria hagatwĩra atĩrĩrĩ, githĩ ti niĩ Jehova, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ona ũrĩkũ thengia o niĩ nyiki. Niĩ nĩ niĩ ndĩ Mũrungu wĩ kĩhooto ona mũhonokania, ti itherũ gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ tiga niĩ. Mũhari wa 22 hagathiĩ na mbere na hakoiga atĩrĩrĩ, rongoriai harĩ niĩ mũhonokio. Ũguo Ngai nĩwe mũhonokia witũ. No ibuku rĩa Jeremia 23 mũhari wa 5 na wa 6 hakoiga atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngarahũrĩra Daudi mũndũ mũthingu. Nake ũcio mũndũ mũthingu ũkarahũrĩrwo Daudi rĩ, narĩo rĩtwa rĩrĩa agetagwo nĩrĩo rĩrĩ, Jehova ũthingu witũ. Ibuku rĩa Jeremia nĩ rĩarathire na rĩkĩonania atĩ ũrĩa Ngai akarahũra arĩ we mũrũ wake agetagwo Jehova ũthingu witũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũbatarĩte nĩ kũhe rĩtwa rĩa Jesu gĩtĩo onarĩo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 1 mũhari wa 23, Ngai nĩ aheanire ũrĩa rĩtwa rĩrĩa mũrũ wake agetagwo. Oigire atĩa? Onei mũirĩtu nĩ akagĩa ihu na aciare kahĩĩ, nako gatuo Imanueli, ũguo naguo ũgĩtaũrwo nĩ kuuga Ngai hamwe na ithuĩ. Twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo inya mũhari wa 12 hagatwĩra atĩa? Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩanaheanwo gũkũ thĩ kũrĩ andũ rĩngĩagĩrĩra rĩa gũtũhonokia tiga rĩtwa rĩaũ, tiga rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi 2 kwambĩrĩria 9 hakoiga atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo Ngai nĩamũtũgĩririe mũno akĩmũtua rĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maru mothe maturagio, o kũrĩa igũrũ ona gũkũ thĩ ona rungu rwa thĩ, ona ningĩ atĩ nĩmĩ ciothe ciumbũrage atĩ Jesu Kristo nĩwe Mwathani, nĩgetha Ngai witũ, nĩgetha Ngai Ithe witũ agocagwo. Rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩbatiĩ onarĩo kũheo gĩtĩo. No gũkorwo wanaigua andũ amwe magĩta Jesu Yeshua, matikoragwo mahĩtĩtie. Jesu nĩwe mũrũ wa Ngai na nĩwe twĩtaga Jesu kana Yeshua. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 10 mũhari wa 36 hatwĩraga atĩrĩrĩ, Jesu nĩoigire atĩ nĩwe mũrũ wa Ngai. Githĩ ũrĩa Ithe witũ aamũrire akĩmũrekia oke gũkũ thĩ, inyuĩ mwamwĩra ũkũruma Ngai, nĩ ũndũ nĩndoiga nĩ niĩ mũrũ wa Ngai. Wathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 118 26, mũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa wa gũka na rĩtwa rĩa Jehova. Johana 5:43 hakoiga njũkĩte na rĩtwa rĩa Awa. Ũguo Jesu Kristo nĩwe wokire na rĩtwa rĩa Ngai. Wathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 28 mũhari wa 18 hatwĩraga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩũka akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Akolosai 2 mũhari wa 9 hakoiga nĩgũkorwo ũiyũru wothe wa ũngai nĩũtũire thĩinĩ wake arĩ na mwĩrĩ. Jesu nĩwe wokire na rĩtwa rĩa Ngai, na rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩrĩ hinya. Kwoguo Jesu okire akuĩte hinya wa Ngai tondũ nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, rĩtwa rĩake nĩ rĩbatiĩ nĩ kũheo gĩtĩo. Rĩtwa Joshua rĩ, norĩo rĩtwa Jesu. Ta thikĩrĩria ũigue. Rĩtwa Joshua na norĩo Yehoshua nĩ rĩtwa rĩa Kĩhibirania na nĩ kuga Yahweh nĩwe ũhonokio, kana na Gĩthũngũ Yahweh is salvation. Tuthomaga ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 13 mũhari wa 16 harĩa twambagĩrĩria kuona rĩtwa rĩa Joshua. Nake Hoshea wa Nuni atuĩtwo Joshua nĩ Musa. Na wathoma ibuku rĩa King James Version rĩkoiga Yehoshua. Ũguo rĩ, Joshua rĩoimanire na Musa na nĩ kuga Yahweh nĩwe ũhonokio. Wathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 1:21 hagatwĩra Ngai oigire mũrũ wake arĩtagwo atĩa, nake nĩagaciara kahĩĩ nako nĩũgagatua Jesu nĩ ũndũ nĩwe ũkahonokia andũ ake mehia-inĩ mao. Ũguo rĩtwa Jesu norĩo rĩtwa Joshua, na nĩ kuga Yahweh nĩwe ũhonokio. Na rĩtwa Jesu, Jesu etirwo ũguo nĩ tondũ nĩwe ũkahonokia andũ ake mehia-inĩ mao. Yehoshua kana Yeshua nĩ Kĩhibirania. Yeshua nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩa rũthiomi rũrĩa Jesu aragia Aramaic. Yeshua ũguo nĩguo etagwo. Na wathoma thĩinĩ wa Bibilia ya Kĩngiriki ĩkoiga Jesus. Bibilia ya Kĩlatini ĩkoiga Isas. Bibilia ya gĩthũngũ kana gĩthũngũ gĩgataũra Jesus, na ithuĩ tũgacoka tũkoerera hau tũkoiga Jesu na Gĩkũyũ kana Yesu na Gĩthweri. Na rĩtwa rĩu Jesu norĩo Joshua. Tareke tũrore marĩtwa ma Ngai ũrĩa makoragwo matarĩirio mamwe mamo, tondũ Ngai nĩaheanĩtwo marĩtwa make maingĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kana thĩinĩ wa maandĩko. Rĩmwe tũkũrora nĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tuonaga ũguo thĩinĩ wa Danieli 7:25 harĩa hoigaga ningĩ nĩakaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ahinyarie arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ nũ? Tuone anja thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 14:22. Nake Aburamu akĩra mũthamaki ũcio wa Sodomu atĩrĩ, Jehova Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o we mwene igũrũ na thĩ rĩ. Ũguo Jehova Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o we mwene igũrũ na thĩ, ũcio nĩwe mwene rĩtwa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ũrĩa mwene thĩ na igũrũ, na nĩ Ngai ũrĩa watũmbire. Nĩ tũthomaga ũhoro wa rĩtwa rĩngĩ rĩrĩ tuonirio nĩ Jesu gwĩta Ngai Ithe witũ. Ona Jesu nĩetaga kana nĩetire Ngai Abba, Baba. Na Jesu ũrĩa arutanire, thoma thĩinĩ wa Mathayo 6:9, hoigaga akĩruta arutwo ake kũhoya, amerire mahoyage ũũ: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Hau tũkona maũndũ merĩ, twĩte Ngai Ithe witũ na tũcoke twamũre rĩtwa rĩake, tũrĩhe gĩtĩo. Abba kana Abba norĩo Baba nĩ kiugo kĩa Yahudi gĩtaũragwo Baba, na nĩ tũrĩonaga thĩinĩ wa Roma 8:15 na Galatia 4:6. Tareke tuone Jesu akĩrĩhũthĩra. Mariko 14:36 akiuga Abba, Baba. Maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩwe, ũthengerie gĩkombe gĩkĩ, ĩndĩ ti ũrĩa ngwenda niĩ no ũrĩa ũkwenda we. Rĩu nĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa Ngai Ithe witũ. Nĩ tũthomaga ũhoro wa rĩtwa Elohim. Rĩtwa Elohim nĩ kuga Ngai na rũthiomi rwa Kĩhibirania, na nĩrĩo rĩtaũragwo na Gĩkũyũ Ngai. Tũrĩonaga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1:1. O kĩambĩrĩria rĩ, Ngai atũmire kũgĩe matu-inĩ na gũkũ thĩ. Kiugo kĩrĩa gĩtaũrĩtwo Ngai hau nĩ kiugo gĩa Kĩhibirania kĩrĩa gĩtaũragwo na Gĩkũyũ Ngai. Wathoma Thama 3:6, ona ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, nĩ niĩ Ngai wa thoguo, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Kiugo kĩrĩa gĩtaũrĩtwo hau Elohim gĩtaũrĩtwo Ngai, na nĩ kĩgwete maita maingĩ mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, makĩria ma maita 2500. Ũguo kiugo rĩtwa Elohim nĩ kuga Ngai na Gĩkũyũ. Nĩ harĩ rĩtwa rĩtagwo Theos. Rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa Kĩyunani kana Kĩngiriki, na no ũndũ ũmwe na kuga Ngai. Thoma Johana 1:1. O kĩambĩrĩria rĩ, ũhoro warĩ o kuo, naguo ũhoro watũire o harĩ Ngai. Ũguo kiugo Theos kana rĩtwa Theos nĩ kuga Ngai na Kĩngiriki kana na Kĩyunani. Na noguo tũthomaga thĩinĩ wa Mathayo 1:23, kiugo kĩrĩa gĩtaũrĩtwo Ngai nĩ kiugo kĩu Theos, tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩandĩkirwo na rũthiomi rwa Kĩyunani, nĩkĩo Kĩngiriki. Onei mũirĩtu nĩakagĩa ihu na aciare kahĩĩ, nako gatuo Imanueli, ũguo naguo ũgĩtaũrwo nĩ kuga Ngai hamwe na ithuĩ. Kiugo kĩu Ngai nĩkĩo kĩu gĩtaũrĩtwo na kuma gwĩ Kĩyunani kiugo Theos. Nĩ harĩ rĩtwa rĩngĩ andũ aingĩ mũno moĩ kuga Adonai, kana rĩtwa Adonai nĩ rĩtwa rĩa Ngai, na rĩtwa Adonai nĩ Kĩhibirania na nĩ kuga mwathani. Tuonaga ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokereria maathani 3 mũhari wa 24, we mwathani Ngai rĩu nĩ wambĩrĩirie kũnyonia niĩ ndungata yaku ũnene waku. Nĩ kĩgwete handũ hangĩ thĩinĩ wa Thaburi 2 mũhari wa 4, ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ matu-inĩ no gũtheka aratheka, we mwathani rĩ. Kiugo kĩu gĩtaũrĩtwo hau nĩ Adonai na nĩkĩo mwathani. Twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 6 mũhari wa 1, naho hakoiga kiugo kĩu Adonai gĩgataũrwo na Gĩkũyũ nĩ kiugo kĩa Kĩhibirania kuga mwathani. Na rĩrĩ, mwaka ũrĩa mũthamaki Uzia akuire rĩ, nĩguo ndonire mwathani aikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene kĩrĩ igũrũ na gĩtũgĩrĩtio, nayo nguo yake yaiyũrĩte hekarũ nĩ ũndũ wa ũrĩa yaraihĩte. Ũguo rĩtwa Adonai nĩ rĩtwa rĩa Kĩhibirania na nĩ kuga mwathani. No rĩrĩ, nĩ tũĩ wega atĩ mũndũ no akorwo akiuga Ngai na ndaroiga Ngai wa matu-inĩ ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Nĩ tũĩ wega mũndũ no akorwo akiuga mwathani na ndaroiga mwathani ũrĩa Ngai ithe witũ ũrĩa watũmbire. Akorwo aroiga ũngĩ no ti ũrĩa tũĩ. Kwoguo tũkeyũria kĩũria atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩoiga rĩtwa rĩake? Ngai nĩ arĩaheana rĩtwa rĩake? Reke tuone ũhoro ũcio. Yahweh norĩo Jehova. Tareke tuone kũrĩa rĩoimire. Thĩinĩ wa Thama 3 mũhari wa 14 na 15 haroiga atĩa? Nake Ngai akĩra Musa atĩrĩ, niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli ũũ atĩ ũrĩa wĩtagwo niĩ ndũire nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Mũhari wa 15, ona ningĩ Ngai akĩra Musa atĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli ũũ atĩ Jehova o we Ngai wa maithe manyu, o we Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu, nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa tene na tene, na nĩrĩo kĩririkania gĩakwa o nginya njiaro na njiaro. Ririkana rĩrĩa Musa atũmagwo nĩ Ngai athiĩ Misiri akagĩre ciana, akarute ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ, nĩoririe, wona ndathiĩ rĩ, ndorio wĩtagwo atĩa rĩ, ngũmera wĩtagwo atĩa? Nĩ tondũ nĩ kwarĩ ngai nyingĩ, nĩ kwarĩ ngai nyingĩ. Amisiri nĩ marĩ na ngai ciao, o kũndũ nĩ marĩ na ngai ciao. Rĩu Ngai akĩũrio nĩ Musa, ngũmera wĩtagwo atĩa? Na nĩho aheanire rĩtwa rĩrĩ, niĩ ndũire. Thama 6 mũhari wa 2 na wa 3, nake Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Jehova, na nĩ niĩ ndoimĩrĩire Ibrahimu na Isaka na Jakubu ndĩ Mũrungu mwene hinya. No rĩrĩ, ha ũhoro wa rĩtwa rĩakwa Jehova ndiakorirwo menyekete nĩyo. Ũrĩa tũreruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩtwa rĩa Ngai. Na nĩ tũrona atĩ Ngai aheanire rĩtwa rĩake akiuga atĩ etagwo niĩ ndũire. Rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩrĩo rĩtũraga rĩtaũragwo nginya rĩgĩkinya gwĩtwo Jehova. Na nĩ tũkuona wega kĩhumo kĩa rĩtwa Jehova. Twathoma twoiga Yahweh Nĩ Jehova, na nĩguo tũgũthiĩ na mbere kuona gĩtũmi. Thama 3 mũhari wa 14, nake Ngai akĩra Musa atĩrĩ, niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli ũũ atĩ ũrĩa wĩtagwo niĩ ndũire nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Tũngĩcoka thĩinĩ wa ciugo iria ciahũthĩragwo kana rũthiomi rũrĩa rwahũthĩragwo nĩ Musa, rũthiomi rwa Kĩhibirania kĩrĩa gĩa tene, tũtaũre kiugo niĩ ndũire gĩũkaga ciugo ndemwa YHWH, na athomi makarĩta tetragrammaton. YHWH nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩiganaine kana nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩtaũragwo niĩ ndũire. Ta reke tũrikarikĩrie na twarie ũhoro wa ma. Kĩhumo kĩa rĩtwa Jehova. Thutha wa kuma Babylon ta karne ya 6 nĩyo 6th century BC, ta mĩaka 600 mbere ya gũciarwo kwa Jesu, Ayahudi nĩ matigire gũtamũkaga rĩtwa rĩa Ngai. Rĩu ndamwĩra YHWH. Matigire gũcoka kũrĩgweta kana kũrĩtamũka nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ metigagĩra gũtamũka rĩtwa rĩtheru. Nĩ ũndũ ũcio magĩthoma maandĩko, marĩkora rĩandĩkĩtwo, matiarĩthomaga, moigaga Adonai kana Mwathani. Na mathire ũguo mĩaka 400 nginya rĩtwa rĩa Ngai rĩkĩriganĩrwo ũrĩa rĩatamũkagwo. Kwoguo rĩ, matigirwo na ndemwa theri YHWH itoĩo ũrĩa citamũkagwo kana itoĩo mũtamũkĩre. Nĩngwenda ũnyite haha ũhoro wĩgiĩ history. Ũririkane atĩ Kĩhibirania gĩa tene nĩkĩo gĩtagwo Ancient Hebrew, gĩtiarĩ na ndemwa cia mũgambo, nĩcio twĩtaga vowels. Ndemwa cia mũgambo rĩ nĩ ta irĩkũ? Cia gĩthũngũ kwa ngerekano nĩ A, E, I, O, U. Vowels kana ndemwa cia mũgambo cia gĩkũyũ nĩ mũciũĩ, nĩ A, E, I, A, O, U, O. Ũguo rĩ, ũngĩandĩka kiugo gĩtarĩ na ndemwa cia mũgambo, nĩ hekũgĩa na hinya mũno gũthoma. No Ayahudi nĩ moĩ gũthoma ona hatarĩ ndemwa icio, koguo habataraga ũkorwo nĩ ũĩ kiugo kĩu gĩtamũkagwo atĩa. Mũthomi onaga kiugo na o rĩmwe akamenya nĩ kiugo kĩrĩkũ ona hatarĩ ndemwa icio cia mũgambo, nĩcio vowels. Kengũhe ngerekano. Kwa ngerekano rĩ, rĩtwa Kenya ũngĩrĩandĩka hatarĩ na ndemwa cia mũgambo nĩcio E na A. Rĩngĩũka kana rĩngĩandĩkwo K na N na Y. Ũguo korwo nĩ Ayahudi hĩndĩ ĩyo gũtarĩ na ndemwa cia mũgambo, mona KNY makamenya ũguo nĩ kuga Kenya. Rĩu ta kĩhũre mbica, monaga kiugo YHWH makamenya rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa Ngai aheire Musa, no matiarĩgwetaga. Handũ ha kũrĩgweta moigaga Adonai. Rĩu ta kĩhũre mbica thutha wa mĩaka makĩria ma 1000, kana no macoke gũcoka kũririkana rĩatamũkagwo atĩa, matingĩhota gũcoka kũririkana. Ũhoro ũyũ rĩ, kũrĩ andũ makoragwo na mbara naguo, makiuga atĩ no mũhaka tũtamũkage rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa maandĩko ma Kĩyahudi, nĩrĩo YHWH. Na Bibilia onacio no cikoragwo na ngucanio ĩno, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Bibilia ciandĩkaga Lord kana Mwathani, Na iria ingĩ itiandĩkaga, ciandĩkaga Jehova. No ũhoro ũyũ rĩ, Jesu ndarĩ na mbara naguo. Ũhoro wa gũtamũka rĩtwa rĩa Ngai, Jesu ndarĩ na mbara naguo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩ aheirwo handũ athome, agĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61 mũhari wa mbere na wa kerĩ, na nĩ ngwenda ũigue kĩrĩa kĩandĩkirwo na ũrĩa athomire, kĩrĩa kĩarĩ kĩandĩke na ũrĩa athomire. Isaia 61 mũhari wa mbere na wa kerĩ, harĩa hoigĩte atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa. Ahathomire atĩa? Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ Luka 4 mũhari wa 17. Wathoma Luka 4, wathoma waikaikũrũka mũhari wa waikaikũrũka na Isaia ĩyo, ũkona harĩa handĩkĩtwo, ona hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake. Jesu akora hau hĩndĩ wathomaga maandĩko oigire, ningĩ hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka wa Mwathani o ũrĩa wĩtĩkĩrĩtwo. Koguo Jesu ndarĩ na mbara ya kuga atĩ no mũhaka ũthome rĩtwa rĩu rĩaheanĩtwo nĩ rĩahetwo Musa nĩ Ngai, YHWH. Ona Jesu athomire Mwathani. No rĩtwa Jehova rĩ, tondũ ndamwĩra ngwenda kũmũhe ũhoro wa ma, rĩtwa Jehova rĩ rĩoimire kũ? Gwakinya karne ya 6, ũguo nĩ kuga nĩ ta mwaka wa 600 thutha wa Jesu, nĩguo 6th century, andũ Ayahudi arĩa mathomaga maandĩko kana mathomaga Bibilia, nĩo metagwo athomi a Kĩyahudi, metagwo Masorets, matua gwĩkĩra mwandĩkĩre wao vowels, matiamenyire megwĩkĩra ĩrĩkũ, tondũ rĩtwa rĩa Ngai YHWH nĩ rĩariganĩire kana nĩ rĩariganĩrĩte. Koguo tondũ nĩ matiramenya ũrĩa rĩtamũkagwo rĩ, tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ mũno kuma rĩrĩa rĩatamũkagwo, gũtirĩ mũndũ wamenyaga ũrĩa rĩtamũkagwo rĩ, makĩona nĩgetha mekĩre ndemwa cia mũgambo nĩ kũhoya mekũhoya ndemwa icio. Magĩthiĩ kwĩ rĩtwa Adonai rĩrĩa riugaga Mwathani, makĩhoya ndemwa cia mũgambo A na O na A, magĩciĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ rĩtarĩ na ndemwa cia mũgambo YHWH, rĩgĩtuĩka Yahowa. Rĩgĩcoka rĩgĩthiĩ rĩgĩkũragio, rĩgĩtaũragwo kuma rũthiomi rũrũ nginya rũthiomi rũrũ, rĩgĩtuĩka Yahova, rĩgĩtuĩka Jehova, nginya rĩgĩtũkinyĩra ithuĩ na Gĩkũyũ Jehova. Rĩu twagĩrĩirwo nĩ kugaga atĩa? Twagĩrĩirwo nĩ kuga Yahweh kana twagĩrĩirwo nĩ kuga Jehova? Hau ngũgũtiga wĩtuĩre. No rĩrĩ, kana ũkuga Yahweh kana ũkuga Jehova, bata nĩ ũmenye ũrĩa mwene rĩtwa rĩu nũ. No ũririkane ũũ, ona arĩa moigaga Yahweh ti ũndũ makoragwo makĩmenya na ma. Gũtirĩ mũndũ ũĩ na ũmaki mũgambo wa rĩtwa YHWH. Ona arĩa moigaga Yahweh nĩ gũthoma makoragwo mathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 68 mũhari wa 4, harĩa hoigaga, inĩrai Ngai, inai mũkumie rĩtwa rĩake, mwenjerei kĩng'aratua, o we ũcio ũratuĩkania werũ-inĩ e mũkuue nĩ ngari ya mbarathi, rĩtwa rĩake rĩ nĩ Jahu, gĩkenerũrũkei mbere-inĩ yake. Rĩtwa rĩu rĩheanĩtwo nĩ Thaburi 38 mũhari wa 4, Jahu, nĩrĩo rĩtaũrĩtwo nĩ Bibilia ya New King James Version na King James Version ya. Tondũ nĩguo rĩtamũkagwo thĩinĩ wa Kĩhibirania. Koguo rĩ, arĩa moigaga rĩtwa rĩu rĩariganĩire rĩetagwo Yahweh nĩ moigaga rĩambagĩrĩrio na ya, no hau hangĩ nĩ kwĩrĩkĩria. Na nĩ mataragĩria na kũguũrĩrio 19 mũhari wa mbere na wa 3 na wa 4 na wa 6 harĩa hoigaga haleluya. Kiugo kana kiugo haleluya nĩ Kĩngiriki kana Kĩyunani na nĩ kuga goca ya na Kĩhibirania. Ũguo Kĩhibirania nĩ kuga goca ya, gĩgataũrwo na Kĩngiriki gĩgatuĩka haleluya. Koguo rĩ, makamenya rĩtwa rĩu rĩambagĩrĩrio na ya. No ndoiga atĩa? Gũtirĩ mũndũ wĩna ũmaki rĩtwa YHWH rĩrĩa rĩaheirwo Musa, Ayahudi magĩtiga gũcoka kũrĩ gweta rĩkĩriganĩra. Gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa rĩatamũkagwo. Na nĩ ndagweta ndoiga Bibilia nyingĩ cia Gĩthũngũ ciakora rĩtwa rĩu mandĩkaga capital LORD, ũguo nĩ kuga mwathani, Lord. Bibilia imwe cia Gĩkũyũ ciakora rĩtwa rĩu cigĩtaũra YHWH citaũraga Jehova. Rĩu ngũrie kĩũria rĩ, no tũtinde tũgĩkararanĩria thiomi ciene na tũticiũĩ? Njĩra, no ũkararanĩrie rũthiomi ũtoĩ? Thiomi ici nĩ thiomi ng'eni. Koguo ithuĩ kĩrĩa tũĩ nĩ tũĩ Ngai ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ. No tuge YHWH, no tuge ya, no tuge Yahweh, no tuge Jehova. Tondũ rĩrĩ, nĩ tũramenya Ngai ũrĩa tũreta nĩ ũrĩkũ. Ta rora ngerekano, ihũa rĩa rũci rĩ, nĩ ũrĩ ũĩ mbica yarĩo nĩyo ĩyo rĩ, rĩtagwo rĩtũraga rĩ ihũa rĩmwe o kũrĩa wathiĩ norĩo, no kũringana na rũrĩmĩ rwa rũthiomi rĩ, rĩtitamũkagwo ũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa ũtiganu wa rũrĩmĩ. Andũ a kana rũthiomi rwa Bosnian rugaga Ruza, Bulgaria makoiga Loza, Czech makoiga Ruze, Dutch makoiga Los, Esperanto makoiga Lozo, Finnish makoiga Lusu, na ithuĩ Gĩthweri tũkoiga Waridi. Na nĩgetha tũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa nĩ tũtaũkagĩrwo, onakorwo rĩtwa rĩa Rose rĩgwetagwo na rũrĩmĩ mwanya mwanya rĩ, ihũa norĩo. Ũguo tũgĩta Ngai witũ twagĩrĩirwo nĩ kũmwĩta na rũrĩmĩ rwitũ na rũthiomi rwitũ, na akorwo tũmwĩtaga Jehova tũthiĩ na mbere kũmwĩta Jehova, tondũ ũguo rĩu nĩruo rũthiomi rũrĩa twakinyĩirwo nĩguo nĩruo. Ririkana ona Jesu Yeshua nowe Joshua na nowe Jesu na nowe Yesu, nĩ kũringana na rũthiomi. Ke ngwĩre, ũngĩgeria gũtuĩka Mũyahudi rũrĩmĩ, atĩ rũrĩmĩ rwaku rwaragie ta Mũyahudi nĩgetha wĩte Ngai ũrĩa etagwo, ndũngĩhota, tondũ rũrĩmĩ rwaku rũtingĩhota kwĩgata na njĩra ya mũthemba ũcio. Kwa ngerekano, rũthiomi rũrĩa Jesu aragia rwĩtagwo Aramaic, na nĩ gũthira rũrathira. Rũthiomi rũu Aramaic, rĩtwa rĩa Jesu nĩruo Yeshua, rĩtamũkagwo Isho Isho. Ndiũĩ kana no nĩ ũĩ ũguo. Koguo ngĩkorwo nĩ gũtamũka rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa rĩatamũkagwo kana ũrĩa rĩatamũkagwo hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ thĩ nĩ rũthiomi rwao rĩ, no ugire Isho. Ririkana, o rũthiomi rwĩ mũgwetere wa rĩtwa. Ta rĩu rũthiomi rwa Gĩ-Spanish Rĩtwa Jesus marĩtamũkaga Jesus. Kwoguo rĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkararanĩria thiomi ciene. Ririkana ũndũ ũngĩ, atĩ rũthiomi nĩ rũkũraga na rũthiomi nĩ rũkuaga. Nĩ tũĩ thiomi iria cianakũra, tene gũtiarĩ nĩ gũkũra rwakũrire ta gĩthweri, gĩtiarĩ kuo tene. Nĩ ũĩ kwĩ rũthiomi rũrathiĩ na mbere gũkũra kũrĩa Nairobi rwĩtagwo Sheng. Ona nĩ njũĩ andũ aingĩ matingĩigua ũrĩa mũndũ ũraria na rũthiomi rwa Sheng aroiga. Nĩ rũthiomi rũrakũra na thiomi ithiaga igĩkũraga. Nĩ tũĩ ona gũkũ gwitũ atĩ nĩ kũrĩ thiomi ciakuire. Nĩ tũĩ rũthiomi rwa ndũrũbũ iria ciatũraga Gĩkũyũ, ciarĩ Gĩkũyũ-inĩ. Rũthiomi rwao rwathire kũ? Nĩ rwakuire. Nĩ tũĩ rũthiomi rũngĩ rwakuire rwĩtagwo Yakunte. Icio nacio nĩ ndũrũbũ cia Maathai. Rũthiomi rũu nĩ rwakuire na ingĩ nyingĩ ta Elmolo, Kinale, Kore, Rokolti, Sogoo, icio nĩ thiomi ciakuire. Kwoguo rĩ, rũthiomi rũthiaga rũkũrĩte rũkũrĩte rũkũrĩte. No gũkorwo mĩaka magana maigana ũna ĩgũka, Gĩkũyũ gĩtikaragia ũguo rĩu tũraria nawe. Ngerekano ĩmwe rĩ, ya rũthiomi nĩ gũkũra rũkũraga rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ tene gũtiarĩ ndemwa J. J Kĩngiriki na Kĩratini gũtiarĩ J, ona Gĩthũngũ gũtiarĩ J. Nĩ gũthugundwo ĩrathugundirwo, na ndĩathugundirwo tene mũno, yathugundirwo mwaka wa 1524 nĩ mũndũ wetagwo Gian Giorgio Trissino. Na rũthiomi rwa Gĩthũngũ rũtiatũire rwĩtĩkĩrĩte J ĩyo, rwacokire kũmĩtĩkĩra mĩaka 400 mĩhĩtũku. Ũira ũrĩa wĩho nĩ ũyũ. Ũngĩrora Bibilia ĩrĩa yandĩkĩtwo mwaka wa 1611 kana mwaka wa 1611 rĩ, ũgũkora, na nĩwe ĩno ngwĩkĩrĩire haha, Mathayo 1 mũhari wa 18 haroiga, now the birth of Jesus, now the birth of Jesus Christ. Ũguo nĩ gũkuonia atĩ hatiarĩ J, mahũthĩraga I. Wathiĩ waikaikũrũka hau, Mary was espoused to Joseph. Matiarĩ na J, tondũ J ndĩokĩte, rũthiomi rũtiakinyĩte hau gũkũra rũgĩe na J. Kwoguo rĩ, thiomi nĩguo cithiaga igĩkũraga. Ndakwĩra atĩa? Atĩ Gĩthũngũ tene gĩtiarĩ J, kĩandĩkaga Jesus o kana Jesus. Akorwo nĩ rĩtwa Joseph rĩandĩkagwo Yosef. Kwoguo rũthiomi nĩ rũkũraga. Tũngĩgĩkararanĩria rũthiomi kĩ, hatirĩ bata. Niĩ ingĩkwĩra ũma na rũthiomi rwanyu. Kĩhibirania metaga Jesu Yeshua, ithuĩ tũmwĩtaga Jesu. No ririkane atĩ Ngai nĩoĩ atĩ we waciarirwo wĩ Mũgĩkũyũ, we waciarirwo wĩ Mũikamba, we waciarirwo wĩ wa rũthiomi rũrũ, Ngai nĩoĩ ũguo na agĩgwĩta nĩoĩ ũguo. Thaburi 87 mũhari wa 6. Thaburi 87 mũhari wa 6. Jehova akĩandĩka iruka cia andũ akageraga ta ũũ atĩ ũyũ nĩkuo aciarĩirwo. Ũguo Ngai nĩoĩ kũrĩa waciarĩirwo, nĩoĩ rũthiomi rũrĩa waragia. Na wathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 7 mũhari wa 9, thiomi ciothe nĩ ikahonokio, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikahonokio o ũrĩa maragia. Ĩĩ, thutha wa maũndũ macio ngĩrora ngĩona atĩrĩ, gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩtangĩgereka nĩ mũndũ, kĩa andũ moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe na marĩ a mĩhĩrĩga yothe na nduka ciothe ona mĩario yothe, marũgamĩte mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩa ũthamaki na mbere ya Gatũrũme, mehumbĩte nguo njerũ ndaya na mena makĩndũ moko. Ũguo nĩ kuga nĩ ahotani. Ona wakorwo ndũngĩhota gũtamũka rĩtwa ũrĩa rĩatamũkagwo rĩ, Jesu nĩ agwĩtĩte na nĩ akũhonoketie na nĩ agagũtua mũhotani nĩ ũndũ wa thakame yake. Ũmũthĩ tũroiga atĩa? Tũroiga atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩheo gĩtĩo. Kana nĩ kwaria ũraria, kana nĩ kũina ũraina, kana nĩ mahoya, kana nĩ kwĩhĩta ũrehĩta, kana nĩ kũruta ũraruta ũira, rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩheo gĩtĩo. Ririkana rĩathani rĩa gatatũ rĩroiga, ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ gũkorwo Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Rĩtwa rĩa Jesu ona rĩo nĩ rĩa kũheo gĩtĩo nĩ tondũ nĩ mũrũ wa Ngai. Isaia 9:6, nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩĩ, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako, nako gagetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Mũrungu mwene hinya, ithe wa andũ wa tene na tene, mũnene wa thayũ. Akorosai 2:9, nĩ gũkorwo ũiyũru wothe wa ũngai nĩ ũtũire thĩinĩ wake arĩ na mwĩrĩ. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheaga rĩtwa rĩa Jesu, rĩtwa rĩa Ngai gĩtĩo, nĩ tondũ nĩ rĩathani rĩa Ngai rĩa gatatũ. Thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria, rekei Mwathani amũrathime na rekei tũhoe. Thengiũ mũno Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio twathoma. Tũteithie, ũtũhotithie kũheaga rĩtwa rĩaku gĩtĩo hĩndĩ ciothe, na tũgũtĩithagie na maũndũ marĩa twĩkaga tũkĩĩtanagia na rĩtwa rĩaku. Ririkana mũndũ wothe ũraigua kayũ gaka, mũteithia kwende na akũmenye, na tũrahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria, Mwathani akũrathime.